Akiruta mukana kuri gikundi kimwe kia onjoria aria makoretwo makirurungana taunini ya Mombatha, County Commissioner wa kaunti no augite gutire mundu magetikire gutabania igongona mwanya na rĩrĩa gatabanĩrio kĩharo-inĩ kia Mama Ngina. Hakutaruhusiwa mkutano mwingine yeyote Mombasa isipokuwa sherehe za kitaifa. Hiyo haitaruhusiwa kabisa. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni atanyĩtwo igongona-inĩ rĩrĩ, Akenya makĩũria gũkeyumĩria kuona ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rutĩte mũkana wa mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũringana na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo kiumia gĩkĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Nairobi, Murang'a, Embu, Kirinyaga na Nakuru. As in question shall be the truth, the whole truth, so help me God. Na kwa igoti-inĩ nĩ atĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ kũragwo kwa wakiri Willy Kimani na andũ angĩ erĩ nĩ ũcokereirie kũrĩa mũira namba 22 arũgamire mbaũ-inĩ. Robert Owino nĩ abitha ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie gũikio ngono kwa arĩa marekũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ. Na waikari a itũra rĩa Gĩtwe mwena wa Gatũndũ ya mũhuro maraikara na hau thutha wa mahiũ ma gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ngarĩ mahinda kwa mahinda kũrĩa mbũri 5 ciũragĩtwo. Kwĩte ciothe niĩ ndamaka na ndagwa thĩ, ndarigwo rĩu nĩ atĩa ngwĩka, na mbũri icio ndandũngaga hana nĩ thiaga biacara ngathiĩ Kenyatta Road ona ndingĩtiga ihuti. Rĩu nĩ marutĩire mũkana rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana na ngarĩ ĩno na mamĩcokie kũrĩa kwagĩrĩire na kwaga ũguo megwethana nayo na mamĩũrage. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.